Waingira thome wa muciĩ ũyũ ũratũngwo nĩ ũthaka wa rũgiri rũrũ rwa mahũa na muciĩ ũihũrĩte ũhoreru na tũkanyitwo ũgeni nĩ Raphael Waweru ũrĩa tũrakorire agĩthandũra mbembe. Waweru ndaroneka arĩ na thĩna o wothe, no atua gũtarĩria ũrĩa ahobanĩirio nĩ mĩrimũ, mĩario ĩkora na agakorwo na kĩgirĩko kĩnene na maithori. Nĩguo ndagĩtarĩ onire ndĩna thĩna, ngoro yakwa nĩ yahũraga abnormally, na akĩnjĩra nyambe thiĩ nyone ndagĩtarĩ wa ngoro athime nĩgetha tũmenye thĩna ũcio nĩkĩ. Rĩrĩa ndathire kwĩ ndagĩtarĩ agĩthima na akĩnjĩra ndarĩ na thĩna wĩtagwo rheumatic heart disease. Nĩ ũhoro wa mũragire ngoro na njĩra nene, kuona ahũndũrĩirwo bũrũri-inĩ wa Dubai arĩ thabarĩ-inĩ ya gũthiĩ wĩra bũrũri-inĩ wa Afghanistan, na haha mũnyaka wake wa wĩra ũkĩmũra. Mathĩna maingĩ nginya gũthiĩ kiriniki, tondũ kiriniki no ndathiaga every week rita rĩmwe, na mbeca cia kiriniki nĩ cia mauntaga 20,000 o mũthenya nĩ ũndũ wa laboratory test na mbeca cia kuona ndagĩtarĩ. Kũhinyanĩrĩria kũingĩ, kũhoya arata na kũrĩa tũtiahotire kũmanage gũkiria mbirũ. Waweru athiaga clinic o kiumia thutha wa gũthĩnjwo ngoro, na ũritũ ũrĩa mũnene arĩ naguo nĩ atĩ ndawa iria hũthagĩra irĩ na goro, kũrĩa mahũthagĩra 3,000 oro mũthenya iria ikinyĩte handũ makaremwo nĩ kũgũra. O mũthenya hũthagĩra ndawa cia 3,000 mbeca iria gũtarĩ, tondũ he cindano hũthagĩra yuma o ciringi 2,000 na ndawa cia kũnyua. Mawĩra mothe ndarĩ wĩra angĩhota kwĩrutĩra, tondũ airwo nĩ ndagĩtarĩ ndakae kũruta wĩra mũritũ na ndakae gwĩka kaũndũ ga gũtũma ngoro yake ĩthĩnĩke. Rĩu ndĩna ihinda iritũ niĩ ta mũciari wa Raphael. Mweri ũmwe tu ũna atahonetie ironda ciumanĩte na gũthĩnjwo ngoro, Waweru aragũmĩrwo nĩ kũrĩagwo nĩ mũtwe na njĩra nditũ, na macũngĩrĩro aroneka arĩ na ũimbo ũrĩa ũkomeire mĩkiha ya thakame mũtwe-inĩ wake ũrĩa ũrabatara gũthĩnjwo, ũndũ ũrĩa wamũmakirie na ngoro yake ĩkĩrehe thĩna nginyagia gũkoma ICU. Nĩguo anjĩrire atĩ ndĩna thĩna, ndarĩ na growth ĩrakũra mũtwe, na growth ĩyo nĩ ĩkũrĩte handũ ha ĩrakosi nginya bleediness, na nĩkĩo ndarĩagwo nĩ mũtwe. Rĩu bamĩrĩ ĩno nĩ ĩrahoya ũteithio wa kĩmbeca kuma kũrĩ andũ a wendi mwega nĩguo mahote gũthaitĩra na kũhonokia muoyo wa mwana wao atananyitwo nĩ ũgwati ta ũrĩa ndagĩtarĩ augĩte. Ndagĩtarĩ nĩ anjĩrire atĩ operation ĩno nĩ very critical, tondũ ĩngĩaga gwĩkwo within the duration ĩrĩa ĩhetwo, growth ĩyo ĩthiĩ ĩhutie blood vessel ĩyo. Blood vessel nĩ bleed na nĩ kũrega gũtwara thakame mũtwe ũrĩa kwagĩrĩire. Mũndũ ũngĩmũkwatha no atũmĩre paybill number 4002222, account number nĩ 339194, hashtag Rĩtwa Raphael, kana thimũ ya mami wao Esther 0723916312. Nĩ kĩrĩro kĩa mwanake ti Waweru agĩkaĩra andũ a wendi mwega metĩkĩre kũmũteithĩrĩria, kuona ahetwo o kahinda kanini tu akorwo ekĩtwo operation na nĩgetha ũgwati ndũkae gũcũngĩrĩra. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Kĩairathe, Kangema, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.